Watu wageuke tupeane nafasi. Barabara-inĩ ya Kagundo nĩ kumwe gwa kũrĩa maabitha a borithi maigĩte nyambo cia kũgirĩrĩria andũ kũingĩra kana kuma mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Kuma watho ũyũ wambĩrĩria kũruta wĩra, maabitha aya makoretwo mũhaka-inĩ wa kaunti ya Nairobi na Machakos, ũndũ ũrĩa ũrehete inegene kuona namba nene ya aikari a matũra ta Jos kana Mala marutagĩra wĩra na biacara ciao Nairobi. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria amwe ao gwetha njĩra cia mĩkĩra nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinya mawĩra-inĩ mao. Icera-inĩ rĩake barabara-inĩ ĩno, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i akiruta mwerekera nyambo ici ithamĩrio itũra-inĩ rĩa KBC. A lot of people complaining here last night that actually the roadblock was more inside Nairobi and it was cutting out a population of Nairobi that is on this side of the metropolis. We have agreed and we have come here, you see with the Inspector General, we have decided to move the roadblock to some junction up the road, which will make sure that the people who live here who work in Nairobi are not unduly inconvenienced. Minista ũyũ akĩranĩra atĩ thirikari nĩ ĩkuongerera namba ya maabitha a borithi arĩa megũkorwo magĩthingatithia watho ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũragarara watho. Kũndũ kũngĩ kũrĩa borithi mahingĩte barabara ta mwena wa Rukenya, barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Mombatha, borithi mekorete na ihinda iritũ makĩng'ethanĩra na atwarithia a nduthi arĩa marahũthĩka gũkĩria athii. We cannot manage to go to the bushes where they are escaping through, because the vehicles cannot pass there. Also, we cannot live where we are. We will see them, those who are trying to cross by foot and those who are lying, and we will deal with them, because what they're trying to do is they're trying to cut corners and they're trying to beat the regulations. Kũngĩ kũrĩa borithi magathĩkĩte nyambo nĩ barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Akenya arĩa metute mbura matũ na kũgeria gũikia ndia mũtĩ maigue ũriku wa mũrũgamo wa thirikari magĩkora thabarĩ ciao igĩkinya mũthia. Ngomĩutaga kuma Naivasha nginya Nairobi o mũthenya gũthiĩ na gũcoka, tondũ ndutaga wĩra in a construction site na I'm responsible nĩ kũkoragwo ndũgamĩrĩire mũnjengo fulani Nairobi mwena wa Kĩrĩrĩcua. No thabarĩ nĩ yatuĩka ũmũthĩ yatuĩka ndĩgũkinya haha. Watho ũyũ wa kũgiria andũ kuma na kũingĩra mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ ikinya rĩrongoreirie gũteithia thirikari harĩ kũnyihia mĩaka ya gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtondekwa nĩ Wangũi wa Mwangi.